Marauga nĩ wiki 2. Nĩguo ndaigua ũmũthĩ ngĩkoma rĩ, ngorora kũrĩa nenda-inĩ ngaiũka ũguo, ngorora ũguo ngona. Ĩrerwo it is barely- Ndiramwĩra atĩ nĩ 2 weeks. Eh? I am insisting it is 2 weeks. Rĩu kĩũria kĩnene ĩ, No. 2 weeks to To what? Na nĩkĩo tũreka nĩ gwĩcirĩria ũrĩa kũhana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No niĩ Kĩrija rĩ, ndeto ya kuga atĩ kwahũra deputy president rĩ, ngamĩarĩrĩria yareho Yarehwo metha-inĩ. Metha-inĩ. Maya mangĩ rĩ, nĩ mũnyambo wa punda. Rĩu hatirĩ bata gũtinda tũkĩaria ndeto ĩtarĩ ho. Na tũnyitanĩte mũno, by the Nĩ way. kũnyitanu mũno, Kĩcinja. Kũnyitanu mũno. Na rĩu rĩ, deputy president twamũria mũthenya ũngĩ tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũkiuga Kĩcinja, ũngĩambia mbara rĩ, ndũĩ harĩa ĩgĩka atĩa, Ĩgathirĩra. Harĩa ĩgathirĩra. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, Kĩcinja, mũthuri mũgĩ rĩ, rĩmwe nĩ akiraga akerorera ategũtumũka kiugo, tondũ Kĩcinja o ũrathiĩ na mbere gũtumũka ciugo rĩ, noguo ũrathiĩ na mbere kũrarakia arĩa either matakwendagĩra wega kana arĩa mataiguaga wega wĩ mwena mena yothe. Kĩcinja, kĩrĩa tũrahoya rĩ, ũteti wambĩtio rĩ, na kwĩna wĩra mũingĩ mũno tee mũrute. Ai, mũingĩ. Kwĩna wĩra mũnene tee mũrute. Mũingĩ mũno. Wa kahũa nĩ mwarĩkirie? Hapana. Wa iria nĩ mwarĩkirie? Ũrĩa wa kahũa na macani nĩguo rĩu ũrehete nditimũrano gwa kahinda gaka. Ona macani nĩ mwarĩkirie? Hapana. Eh? Ona iria bado. Na andũ nĩkĩo mareha ngari igũrũ. Ngari-inĩ no tũrĩikara, ngari-inĩ no tũrĩikara, tondũ ngari-inĩ na raia tũkĩmarĩria no nginya tũikare. No ũndũ ũmwe ngwenda kuga na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo, na nĩ njokagĩra kiugo kĩu mũno, ũgĩ ũkaga mbere mbere ya hinya. Na thengia wa macio mothe, mũkuha wa maina, nĩ gũkinyaga handũ, na kaũndũ gaka nĩ tũkagwetete haha maita maingĩ mũno, ũkarora gacĩra gaka ndĩragera karĩ nyumĩrĩria kũ. Na njugaga gũkinya makinya merĩ thutha ti gũkĩra. Aca. Na ũngĩtuĩka mũciari na ũmenye mbara ĩrĩa ũrathiĩ kũrũa, ciana ciaku cihona mũtumia hau nĩ ũkũhũrwo, uga nĩ ndetĩkĩra, ndikwenda mbara handũ ũcio norwo ringĩ ũringĩtwo, tondũ ciana icio tawathiĩ kuga baba akĩũrigongwa moja Ya kahaco. Na wĩkaga ũguo for the sake ya ciana ciaku. That's true. So ndatema na mĩa na mĩario, wĩke ũrĩa ũngĩka wĩ ta baba wa ciana, ũkiugaga wĩ kingpin nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Ena gabuku angĩthoma ka mũndũ ũgwĩtwo, na ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ ndĩmwĩte ũguo, William Samoei Arap Ruto, rĩrĩa arĩ deputy president. Nĩagathomire. Kiugo kĩrĩa akoragwo nakĩo mahinda maingĩ mũno, "My boss." "My boss." "My boss." "My boss." Nginyagia ihinda rĩa mũthia mũthia, na rĩngĩ nĩ ũmagĩrĩria ũkomĩrĩria nĩ gwakinyire handũ akiuga cigana nĩ ciga Nĩ ciigana. No hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra tondũ hatiarĩ na ũndũ ũngĩ, mĩaka 10 nĩ yathira. It is either you lose or you win. Na koguo no nginya, but for now it is too early. Na Kĩcinja rĩ, ngĩrĩkia ndeto ĩno rĩ, gwatuĩka atĩ wera andũ ndeto cia mama maragwĩta kagege rĩ, kana gakonia rĩ, nĩ ngũrĩ kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria. Mbara ĩrĩa deputy president enayo rĩ, Kĩcinja rĩ, nĩ mbara yake kĩũmbe kana nĩ mbara ya rũrĩrĩ? Wa kerĩ, Kĩcinja, kĩũria ngũria, nĩ tũraugire deputy president tũkĩmwĩra ambunge othe matiĩkorwo, either ambunge nĩo me the wrong side kana we wĩ deputy president nĩwe wĩ the wrong side, tondũ ambunge the Kĩcinja rĩ, matingĩũkĩra rũcinĩ rũmwe mauge atĩ tũtirenda Kĩcinja. Onawe nĩ ũbatiĩ, mũthenya ndakwĩraga nĩ ũbatiĩ na ũikara thĩ wĩcũranie nĩ ha niĩ itarathiĩ wega. Ũguo akorwo akiuga atĩrĩrĩ, wĩ baba wa mũciĩ rĩ, ũngĩona mbara ĩrĩa ĩ mbere yaku rĩ, nĩ gũgũconorithia. Nĩ gũconorithia rĩ, okay, no ũkĩrũe mbara ĩ nayo yake mũtoro na ndoro ĩ, no mbara ĩyo, Kĩcinja rĩ, ĩkũguna we wĩ mũte mũndũ kĩũmbe atĩa, na ĩgũtiga atĩa aya mararĩ na rũrĩmĩ rũrũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Kĩcinja, kĩrĩa tũkũhoya mũno makĩria, reke atongoria matongorio nĩ ũgĩ mbere ya hinya. Ndakorire ingĩinũka gwakwa ngorekeira manjigua na Keirin mehũre ũrĩrĩ, ngũmenya kuna kacida mahali, hena gathĩna handũ, gathĩna handũ, na wĩ mũthuri mũgĩ nĩ ũbatiĩ kwĩta kamũcemanio. Na rĩu mũthuri mũgĩ kĩcije kuma kũ arehe kĩndũ gĩa horohio ya atongoria a kĩrĩma, tondũ kĩcija kĩrĩma nĩ gĩakanu. Ndawa yao mena ĩho. Ndarigwo no kwĩyumĩria. Athuri a marĩ kuo tene, andũ ta Njaga Karume, na maikaraga thĩ mageta imwana makaria, magacokia rwĩ mũkaro. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Meru hena athuri marĩ kuo arĩa maikaraga thĩ magacokia rwĩ mũkaro. No gĩcija ta mũini wa rwĩmbo ekuma nakũ mbara ĩno ĩkũrĩa kĩrĩma ĩhorere, tondũ mbara ĩno kĩcija rĩ ĩgũtiga kĩrĩma hega. Arĩa matangĩbanga raini marĩe mũgate na thonda. Niĩ ndirakĩaria ũndũ ũtarĩ ho. Nĩkĩ? Yeah, of course. Ke tũrahoya rĩ ti ndeto cia gũtheka, na tondũ ũrĩa kwahanĩkĩte kuma Friday nginya ũmũthĩ rĩ, maũndũ matiĩkĩire wega. Reke tũrahoya mũno, reke tongorie regardless tene mekĩte cia gũtungatĩra mũingĩ. Ũteti mũingĩ ti mwega, tondũ no tũgacoka thutha wa mĩaka ĩtatũ tũgacoka he Mwanjikũ tũmwĩre maya nĩmo tũhingĩtie rĩ, tũkera Wanjikũ tũhingĩtie kĩ kwanja wa kũrĩa kĩrĩma. Na ena matũkũya maingĩ mũno. Moru na maingĩ. Wanjikũ ena matũkũya maingĩ. Ũthĩna wa Wanjikũ nake kĩcija Mũno. Ngwĩraga ũthĩna wa Wanjikũ nake nĩ mũrata wakwa Wanjikũ, nĩ wakinyaga mũthenya ũrĩa wa gĩthurano rĩ, akariganĩrwo arĩ Anachemsha. Akariganĩrwo arĩ thĩna na mũmbunge wake kana MCA wake. Ah, kĩcinya nĩ magana merĩ. Ah, kĩrĩa mũnengeretwo na njahĩra rĩ, nĩkĩ arahe? You see, tũkagũcagũra atongoria mena kĩoneki, atongoria maramwĩciria wega, na mũkarongoreria atĩ mũtongoria ũrakũnenge kĩndũ kĩa mondo no kĩra cukari mĩaka 5 kĩcija. Ai. Kana gacuka kanyana gakwĩhotera haha kana t-shirt karĩa. Ona iria ciaheanĩtwo cia Jubilee rĩ, na cia itagĩcionaga. Ndĩramĩrete mũthenya ũmwe Mũrang'a, ndarigwo atĩrĩrĩ, ĩrĩa ya kĩrĩa ĩrĩa mũrata gwĩtwo ũyũ mũini etagwo atĩa? Kumi kumi. Oh. Ĩĩ. Naona cũcũ fulani amĩkĩrĩte. Anniversary.